nä rå ciä rå rwega muthenya wa umuthi turathie o muthenya tugicokagia ngatho kuri Ngai uhoro wa gukarega o mwaka muthenya kiumia mweri kogi na tukarikia mwaka ni undu wa kwirahira o uria kuhana nitucoketie ngatho muno kuri we kuri tu hamwe nawe tugoka kuma ruciini hindi ya Kamau wakang'ethe na Njoro wa Githinji tugoka mugathie uge tugathie mohoro guothe bakorwo uri umwe witu haitu tugakwira tucoketie ngatho muno kuri nyumu koretwo muri hamwe na ithuĩ na nginya ona mwaka ukite tukamwirira maundu mangi mega makiria twakembere na kiugo kia Mwathani kuria gutari kioneki kionagwo kirindi ni gutua gituaga mikwa inde mundu uria urumagia kirira ucio niwe wa gukenaga no nyende unyandikire haria thi ni ithagumia ririko wanyita kuria gutari kioneki kionagwo kirindi ni gutua gituaga mikwa inde mundu uria urumagia kirira ucio no wa gukenaga no nyende unjire ni ithagumia ririko riu ni gunyone ona inywe homework ya mwaka uyu muthenya wa muthi turenda kurora mwaka 2025 watigaria thiku cigana ona niguo thire ona ithu tugakorwo tugitiriha kimuri Friday ya kimya giki tucoke na kuria kindu mweri thano mwaka wa 2026 kwa wendi wa Ngai nitukora na maundu makwetwo mahana ta kuria huria biashara ina maundu mari ku thirikari iraturanire atia na andu technology hana atia thiini wa thi Singapore kugwetwo na no wega ndagitari wi guku president agweta Singapore tureketie guthie muka turugamirira kuria king'ang'a thiini wa Singapore yari global fintech maundu macio tukwaria kambiriria na Mwaura Koge karibu sana. Asante sana uri oho muno nitucokagia ngatho twagwitwo goka ndiye kana mundu njira ko hena mundu wi guku uroneka kuma thaa igiri twetereire thaa ithatu karibu sana geithia andu. Asante mwiroreri wa Kimuri Noro TV ndakugeithia muno rucine rwa muthi na ndikimwire tunyitanire twarithie debate ya muthenya wa muthi tumenye bururi urahanaga atia mwaka ucio urathirire siasa cirahanaga atia na tororete kahinda ga githurano ri tuibangite atia kwanza ni muraiguire thikarudi nekano igwire thikarudi no ndakohete ndeto icio tene ahite na ngiona to taranjite hindi ndanyitite thikarudi munene araugire president wa Kenya His Excellency Ruto araugire dagitari tinoginya gwikiro expressway kuma Museum Hill kinya Thika town ni guthikiru kirangeririe ta kiubwa kocio kuma kamini ga president kirageria ati ndio kirage bwere na acoka arauga farafara ya kuma rironi othe wi kinya Naikuru gwitu ni Kamahwa Murang'a riu nie gwitu ni 66 kilometers nderia ndeka 30 kinya muci koguo we mukuru mwena muthe muri koraga ndeka ona githar gitiko githarukite na kwa nyunyire ria na ira rimwe ndako kwaja hale hena interchange ya goro muno ya tukoria muno maundu macio tucokaga ngatho ni jona ni ukaga kunoga hituhe biashara ria urakigathiriria ona koti kio ya itumangi wite muthenya wa muthi na no ona aria makoretwo magituhe biashara tuga ni value proposition ni ati inywe murehaga product na ithu tukanirira na ithu we capture value tuguthomithia githomo kiu create do no university itana kegeria ndu adutana we okay adatu dana wira kuria Finsco Africa ndamugeithia na kinya customer itu. Asante sana ndenyonaga ukirehe mandira tucokagia ngatho muno tuya muno gitio andu aria mokaga tugakorwo twinao ndagitari Kabata karibu sana uri oho ni ndire oguo imwana uri ona cio kuria Kirinyaga University no ndira ciongerera ugi tena stress na twatiganireire ndagitari ndakuruta haha nini wathi global fintech Singapore kindu kingenetie muno ni ati kwina andu mararia uhoro wa Singapore tondu ati president aramegwetire gucia mana maundu twaritie muno kuria king'ang'a kimwe na kuria kungi uhoro wigi Singapore tukari uhoro wigi global fintech ira ari kuo tera tu andu atiriri
ati to Singapore ni mutireriro kuna mabũrũri mangĩ mathiĩte na mbere no andũ mareciria ati no Singapore andũ matirĩ maramenya ona China ihana ati ona mabũrũri marĩa mangĩ no rĩu tondũ otugukaga na mbere rĩ nĩ ndona nginya digital lenders nĩ mambĩrĩria gũtũmĩra nyamũ iretwo stable coins ati rĩu horo igĩ maratathi mbeca baribari cierekeire gũthira ta tũhe update ya rĩrĩ kũu mwarĩ kũrĩa Singapore nĩguo andũ aitũ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ to ciaca ici cia kuganĩrĩria thĩire ingĩ nĩ atĩa ireka. Okay, asante sana David tu. Ni njitagwo Kawata, thomithagia kũrĩa Kirinyaga University. Ngeithie mwĩroreri na andũ a gwitũ kũrĩa Ndima. Njoke nyendithĩrie mũthenya wakwa kadogetwo akĩigua wega kũhona. Rĩu niĩ tĩ na mũthuri ũkwĩta wa ng'ombe nĩ twa representire Kenya mwaka ũyũ Global Fintech Expo kũrĩa Singapore. Twarĩ na tukonaga platform ya kũheana mbeca no ithuĩ tutiheanaga mbeca tuonagia mũndũ kũrĩa kũruta mbeca tondũ wĩra kũheana mbeca nĩ mũingĩ. Tũgunyũ mũtirĩ bengi tũtirĩ bengi na mũtirĩ digital lender tũtirĩ digital lender no information mũheanaga ũkaga ũgatwĩra nĩ ũraimĩrwo mbeca nĩ bengi tũgagĩkwĩra atĩrĩ acio makũima rĩ he andũ angĩ merĩ ndĩgũkũhe tũgakuonia njĩra simple as that. Rĩu nĩko ndatwarĩte kũrĩa Singapore. By the way rĩ tondũ andũ monaga tarĩ igũrũ we mwena wa ng'ombe rĩ nĩ mwathii na mwakĩrũgamĩrĩra ngũiche mwena platform igĩrĩ nĩ arĩ ya gĩthomo edutech na nĩ mwarĩ na fintech ta twĩre tu nĩkĩ kĩu kĩarĩ kuo tu nĩ mabũrũri marĩkũ marĩ kũrĩa Singapore mokĩte thĩinĩ wa global fintech. So ule twekire nĩ atĩ twetĩtwo gũthiĩ kũrũgamĩrĩra nyamũ ĩyo ya fintech ya Africa nĩ ithuĩ twathurĩtwo na kanyamũ gaitũ gũthiĩ kũrũgamĩrĩra getagwo Pesha gũthiĩ gũkĩrũgamĩrĩra na gũcindana twahetwo nginya study no ithuĩ Africa ngĩ mũndũ ũngĩ na study kũtiganie na wa ng'ombe mũtiaragia Gĩkũyũ tũtiaragia Gĩkũyũ kuona no ithuĩ twarĩ irũ ti mũndũ ũngĩ warĩ mũirũ so nĩ mwanomenetwo nĩtwamũnomenetwo wa Africa nĩ mũkũhe indo cia kũmũrũgamĩrĩra nĩtwaheirwo mbia nĩtwahetwo mbia tũkarĩhĩrwo ndege nĩ Central Bank ya kũu nyamũ ĩyo organizagwo nĩ Central Bank ya kũu ĩtagwo Monetary Authority of Singapore nĩyo organizaga Global Fintech Expo nĩyo fintech kĩrĩa kĩgomano kĩrĩa kĩnene mũno gĩa fintech thĩinĩ wa thĩ in fact kĩrĩ na mabũrũri 142 ũgĩtara thĩ nĩ mabũrũri 142 na wameta ta Central Bank ito ya Kenya ya Singapore wameta Monetary Authority of Singapore ndio nĩ organizaga nyamũ ĩyo na nĩ iarĩ nĩ annually no rĩu ĩno tondũ nĩ mekaga atĩ ma celebrate mĩaka 10 yarĩ nene mũno ya kuma rĩrĩa mambĩrĩirie nyamũ Global Fintech Expo nĩyo nene the 10th nĩyo yarĩ nene mũno thĩinĩ wa thĩ rĩu wĩna study rĩ nĩ ũgũkua nginya tũnyamũ tũrĩa tũngĩ ũrĩ natuo ka edutech ta wenda kuĩte ga Timson kathiĩ kaiga hau tondũ rĩu itanga ici ciothe cia thĩinĩ wa thĩ itanga ici ciothe iguaga diraga na financial technology ciothe ciarĩ kũu no niĩ ndĩtũ kĩa makirie M-Pesa na gũtiarĩ representation ya gwetirwo maita macio na gũtiarĩ representation maita matatũ ndaingĩrire conference M-Pesa ikagwetwo ĩngĩ handũ hangĩ ikagwetwo rĩu hau niho ndokire kũmenya gũtirĩ kĩndũ kĩnene mũkorwo nakĩo bũrũri ũgũkĩra M-Pesa ti mabũrũri marĩa mangĩ no twendie tu na M-Pesa niona ta rĩu ona kũu ngĩanjarĩirie ndakwĩraga nyumĩte Kenya the home of M-Pesa rĩu hau rĩrĩa ndonire ũguo nĩkuo itonga igoka itonga twene itonga irĩkũ ciũkĩte latha nĩ kambuni irĩkũ nene thĩinĩ wa thĩ ciarĩ kũu Amazon marĩ kũu kambuni iria ciothe Generatric yarĩ kũu ciothe iria ciothe iguaga ikoragwo gũkũ thĩinĩ wa thĩ marĩ hau nyamũ ĩyo yarĩ na kambuni 1,200 cia thĩinĩ wa thĩ na mũthenya wa mbere yaingĩrirwo nĩ andũ 70,000 mũthenya ũmwe yarĩ ya thikũ cigana ya thikũ ithatũ so o mũthenya koguo nĩ kuonania Singapore yaciarĩirwo nĩ andũ aigana yaciarĩirwo nĩ andũ 300 within 3 days iria ndarĩ kũu ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ ũndũ ũmwe tũraragia na njenga nĩ tũraragia atĩrĩrĩ tũngĩhota atĩa gũcenjia conversation
na rita rĩrĩa mbere tondu gucoka tukiona horo igi Muringi real estate na maundu maria mari na mbere riu tataringithania Singapore area irataragirio ni president Singapore area we oronire na Kenya ni kwina parallel cio. In fact kila ni kiama kiri muno ndĩritũ ni ati Singapore day resources cia Singapore ni ithatu human capital ugi trade ndakwira mabengi mara mothe manene thiini wa thi mari ku trade na kio ndamita trade kuri mabengi wonire utoi nie ndathire financial hub yao ngiona itago foreign development foreign direct investment mabengi tari ndona thiini wa thi mari ku makoragwo na biashara ku kuru ni kuo gutari bengi utangiona no iri cia Kenya na Afrika kuo utangikora no iri ingi ciothe wiguaga ciothe ikoragwo ku koguo kuri trade wauga human capital wauga trade na technology icio ni cio indo iria ithatu Singapore tumagira guti kindu kigurikana kaburi kau ri kaigana Nairobi gatiri kirimo na kirimwe gutiri kirima ni bururi furati gatiri mititu tariu mutitu mwore mathondekete ni artificial forest ile thiine wa airport itago cha is a tourist attraction da uthia wakara ndo ngiricio o muthenya either riu wathie hau magioka kwionera kuona githaka na waterfall ici mutura nacio guku nikio igwa ngikwira atiriri ithuĩ Kenya ni muthako tukoragwo naguo Nairobi in fact twagie ni kwambiria kwiyuria atiriri agikorwo ni murari horo wa Singapore mukwambiriria ha na ni ndingiuga ino Nairobi tutige matuhuhu town ino town twambe tuge atiriri tukumukinya status ya Singapore ino town ile ndoki indo ithatu peke yake ikinya status icio wega na hote ku attract tali ukira last year ri Singapore gutie kindu iri tayo muruthi wa plastic haya ndonire uthiete kuhurwo bica ate muruthi wa mwachuhio iyo ni plastic na ndirakwira matinda magikuria ni urona muruthi witu wathi ora kwa muruthi wa plastic. In fact governor wa Central Bank ya tukiaria nake ajirire okire Kenya 2020 no ndurionire governor wa Central Bank yako athi ha Nairobi National Park makorire miruthi ikiria buffalo maikarire ithare mwajirire bicio ndamitharia nginya umuthi uyu ituraga muruthi ukiria bogo Central Bank governor wa Singapore tu Kenya ugu ni wajirire ni ena kabata no urithie guthie ni dia kara na mundu uria mwene mode tari ndukuru ni horo munene so kiuria ni atiriri ndaigua tari kioneki na njugu ni gukorwo kituhe horo ucio na waigua ta maundu matatu gucia morano wa roya maundu mauga human capital trade na coka technology material resources in fact to garia ona matire 90% ya irio ni maguraga na nja matiri migunda ni makete manyumba ni makete na makire manyumba ni undu wa maundu meli undu umwe ni ati maikaraga stara kwa ina stara munyingi mo niguo maukaga undu uria ngiri bururi ucio thondeketwo ni andu mithemba etatu kwina Chinese 75% Indian now ni gege about 20% na ni not at 20 about 5% na kuli Malays ndio metako Malays about 19%. Likwa yule akiona ni kifururi uhote ku attract mabiashara no rona ri andu ano nginya maiguithanio maikareta mundu umwe njire mo ni kumeka atia ni kumakira nyumba maikarage hamwe matukane maikarage hamwe niki makoro na gukora bururi ugi stability marohikania marweka uria marenda bururi ugi stability iyo ni reason ya mbere ya gwaka affordable houses. Reason number 2 ni ati bururi ucio nduri masses igana Nairobi koguo ri utado milioni cigana milioni 3 mungitikirio mundu taguku Kenya na mbeca agaka nyumba gake ri andu matingiganira koguo no nginya ngiakamire hapo na system ya kuiga andu kuri andu marikaraga gugu niguo affordable houses ciokire. GDP yawe hana hata GDP ya bururi ucio ni nene muno 950
274 It's about 500. By the way, it's about 560 billion US dollars. Nita maita matano maitu. 74 trillion. Na githomo kio kihana ata? Githomo ndio igwo human capital. One, what mokire na strategy makiwa mundu othe no nginya thome githungu. So magiehera ge China kihindi na ke Malaysia. Ni nikio mahote kura biashara. So ndio magituka global. Magituka global. Na mahote kudina agenda ya trade. Na mahote kudiru na agenda no ya trade. Hali maundu ma matatu, human capital and trade. Riu ole aguthiite na mbere ri. Riu material resources. Riu nikio reason ya ukona igomano ici urona mena cicio nene muno ri. Ni technology tondu njire mwere mangihota kwitwara to the next level. Ni through technology. Riu marenda go take over technology ya Asia, system cia Asia cia technology megwika atia ni kwambiria kurehe mabũrũri mothe thiini wa thĩ kũu. Ata riu in fact ta riu nyamũ icio raigua stable coin digital dollar kũu nĩkuo ndamenyeire nĩ nyamũ nene mũno bũrũri ũyũ andũ nĩ itherũ mena rĩo nĩ raigua itherũ digital wauga digital dollar. Trump arekire atiriri aramenya nĩ mũrarega kũgũra dollar rĩu tondũ nĩ mũregete kũgũra dollar rĩ arathire ahitukia bill witagwo Genius bill yugite atiriri nyamu ici gwitwo stable coin ri ikubakwo ni dollar. One stable coin is equals to $1. One stable coin is equals to $1. Anyita na thino iri stable coin iria one stable coin is equals to $1. $1. Stable coin ri ni a digital dollar kana dollar ya internet ora mukorago na M-Pesa, not a bitcoin. Yasha bitcoin igoragwo na stable coin. What crypto? Ona ti crypto igoragwo na stable coin. Ungera kugura crypto uguraga na stable coin. Koguo stable coin ni yore atuika digital dollar. Ore mukona M-Pesa ri gukorwo riu na dollar ya digital. Koguo ni mbia cia ruheni. Ni mbia cia ruheni cia America. Okay. Riu ri tondu 99% ya backing ya nyamu ciretwo stable coin ni dollar ri. Ile demand ya dollar ndiakia increase. Na nikio igwa China na Russia ni maramunegena manegenete muno to marauga atiriri mundu uyu ri arehe dola ya internet to ni aramenya ena mathire ma trillion 37 ni kiahote kunina mathire macio na niguo areka tondu inyuothe mukwambiria kuruira dola iriku na batho ni nyonire nginya tara ni dola tara ni mabiria kuheana yes ni mabiria kuheana maroni na stable coin tondu stable coin do riu ni kuheana loan na dola. Okay. Yes. Maundu ma idia kwiri guku maundu na very serious. Kucia no wonete ugu. Ntugo. Ko. Ate twali horo igi stable coin. You know na gucia conversation. Go turera atiri ona wandu amarenda kuga ni maratha buru riri. Teke tuigue umwe wao akiuga atiriri. Stable coin ni ndoi. Itugo. Tobiri kuigua andu mararia. Toria the hana. Ucio ni Donald Trump. Na igwa riu horo igi maundu ma mothe ma against the digital dollar maundu macio mothe atiriri muthuri uyu uri thiini wa real estate oro wiki infrastructure he kaundu wa gweta Singapore makiuga tondu ni gataoni kanini manyitithania andu aya kihindi kwi mundu rahoya ng'ombe kwi mundu rahoya ngandoi na baadhi andu aya matitiketie baadhi no ni kanitha munene ko leo ni ng'ombe na manyamu maria ndiraiketie hau makihoyo ona okora kamuthuri karugamite wa gihokoria Ngai na haya ni watu ndona makanitha ta maria twakire ndonio kanitha umwe ku no ari na andu ni dio ni ono hinguritwo watu wikira terere ngire mwe ya guthenia Afrika makanitha ma muhinguraga kundu guothe ona mwene Def Kid twirire muthenya okay tatwira terere koge ndona wa celebrate express highway na ndakuhete ndeto icio ngona totaretikia na ndakwite ni thina ni wakwa nie mwene gukira gatene thaa 11 na bathona ndeto icio handu atongoria mare ndakimorire ati nikimuokeria buthuri tete yo ati guku ukoraga andu agima methi karoti tondu kuno ndu abata ona arathie gwika mathaa macio no tondu ndarenda gucererwo tungijura rothe maratwirora thikarota ugakora ni kwahatikana riria turoiga ati express highway etro gohoro igi farfarte na guthie Dubai kuma Kiambu na to gohoro igi Mau Summit onore thino ari real estate we mwene ri ndiri ndona uthekete ngona igoria gituri tondu iroiga ati ni atia hihi president arona tutarona wala kwira atiriri bona deltu
development kana ukuria wa handu nigetha bururi ukure kana economy nigetha ikure ifuataga kuri infrastructure mwekira farafara haha kunugo development isokaga kugo development yumaga thutha infrastructure kunugo yumaga thutha bururi witu wa Kenya ri ndagitari ni aria maundu maria megi human capital ari horo wa technology na trade horo wa Singapore Kenya ri tukari horo wa infrastructure ri ithuĩ tũrutaga indo citũ kũ ndũĩ twarĩria indo iria mũno haha kũrĩa marutaga indo ciao but in most cases debate ũngĩthikĩrĩria debate citũ kinya bunge ĩno haha rĩ mũno kĩrĩa makorwo makĩarĩrĩria nĩ ũrĩa mekũhũthĩra mbia twĩna 4.2 trillion no gũtarĩ ici cigũthiũ ici kũhũthĩka ici cigũthiũ no gĩikaro gĩa kuga mbia ici kuma haha na haha na haha ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa hatarĩ na ingĩũrio God the president advisor one of the president advisor ingĩmwĩra let us focus on revenue generation economy debate biasa sikumaha tutukoga kindu tutari mĩario ĩrĩa ĩrario mũno thikũ ici barabara thibitari tũgwĩka tũgeka no kũrĩa mbeca cikuma mĩario ndĩrario ici nĩ gũkorwo twĩthina wakwa mũno na andũ arĩa tũcagũrĩte ndakenire muno president aria ohoro wa kũrĩci mbeca cia infrastructure board nĩ auga no tũrĩci kinya bilioni na magana matatũ tũngĩta kũrĩci mbeca icio ri we attract FDI kana foreign direct investors moke baigĩrĩre mbeca thĩinĩ wa ũkũria wa barabara citũ ri mbeca nĩ cigũka kũ nĩ mĩngĩngĩrwa mbeca ciũkaga ngĩrora barabara ĩno ya bypass ĩno ri imitahari kama Kisii Kenya airport gacoke gathi uguo ikarora barabara ya korora Ruiru kundu ku ngerirwo gureri before barabara ya kuri ona ni kwari guoya somehow no muthi ungenda kiea kihutĩtie barabara kia wanika ni 100 million Kenya shilling no tene the same kiea kima milioni 5-6 eka kugo hĩndĩ ya barabara ĩyo yakirwo yarĩhire development ũngĩthiĩ kũndũ kũu mĩgũnda yokire ĩkĩongerereka bei ũkũ mũgũnda oimaga milioni 5 ĩkarĩ ũgathiĩ milioni 50 rĩ ũguo nĩ kuga mũgũnda ũcio weyongerera makĩria ma maita 100 kana tũranyitana mũgũnda ũroko ũkĩongerera maita 100 atĩ weyongerera wagura mũgũnda milioni 5 mũgũnda nĩ wathiĩ milioni 100 koguo nĩ 20 times katigo twaruga nĩ 20 times weyongerera 20 times iyo yongerera ri thirikari ĩngĩruta mbeca harĩ 20 times iyo yongerera kĩũria kĩa mbere nĩ kĩu number 1 mũgũnda ũyũ ũrarĩhagwo milioni 5 ri ũrĩhagĩrwo kĩndũ gĩtagwo capital gain which is 15% today but previously it was 5 ekado araba handu mone uria megwa kabarabara nyingi migunda ithina bena kuongerereka value no capital gain remain 85% ri message kuongerera capital gain okay ni ndagura mugunda milioni 5 na mugunda ucio ri no ngendia ukendia o maikare haha treasury makahura 15% kio giakwa kuko makanyita mugunda wagurire milioni 5 wendie milioni 50 na wira minde barabara ya Kamakis milioni 45 sigo to ni faida that means 15%. Eyo ni capital gain kuri wewe dia we hano tapo twanyitana hau no thirikari ya bago thondeka cia mbere riu yahiteirie andu atiriri thirikari itongorotio ni abunge ameha ati andu hagu cia kure mekuruta revenue mathondeke barabara ino ni ithie kinya muico migunda yongerereka value 5% any main iko constant no as many people boke madire kuongerera capital gain from 5 to 15%. That was very punitive. Number 2, mugunda uyu ri wagura ike mweri wendagia ndagitari kabata out na gia ithe wendu akiriha 15% out na gia hahoka go transfer ira ri we mwenyewe ri no nginya rihe thirikari
stamp duty ya 4% Icon ni municipality migunda ine na 5 ni 2 ni kwa ni municipality already kayuku akili municipality kwa tau fara ne metropolis fara ne yo kuma president yuzo awire kuma museum hill kinya Thika town tuligeraga iguru tanyoni rakora ni ukota migunda yoko Thika rudi ikwongereka vali no nimekugura tiro nimekugura ndimeterero na meko kuja kugura kule gwitu Thika group rukega tumagori uko tau ngioya muthaiga nginya farafara kuma muthaiga rathiko gathira Kiambu tuko so ena ya Kiambu town na muthaiga ndiage somoka ithite kinya Thika rutige ya Thika dauga ino ithite kinya ne Duberi ithite kinya Duberi tajira aterere ngugura kama kisi niki kana muthaiga aikorwo no nyume njathie Duberi iyo no fati ukorwo e reasoning atiru kuga atiriri handu hakwa hatikana guku uyiro na kuria kungiri riu ni kwarama no njikare nginya Keno that is it na riu mbeca icio kugwetaga ri no ndicitware taru miaka ira twina no metware mundu kugura buroti twina muthuri turenda eka riu miaka itu ni kundu kuhota kukurura kakadura mbeca riguo miaka ole gurira Kamau athiete kugura buroti cia Mainabu na guku Mombatha kamera gatige ithako ugure ni muthuri ta kundu kuruga maharia karigira kuria kungi riria infrastructure ya dandu kari etiguo wena option yaku gati no ngure milioni igana kana no njage kana no thie kundu kuraihu tondu barabara eho ni ndikara kuraihu na nyone mbeca icio gwika maundu mangi that is ugiona ekigwekerekere kana bururi umwe witagwo America ni ndina office ya America kule Georgia US twi kule Atlanta Georgia kuma haria office itu tondu i town na kuri ora akoma nita kuma hakinya Keno uguthi na mugithi no egari barabara kiri nyingi sikiraniti uguo taru ikoro barabara ino uguo president araugire mane gwaku neo yako reke guhengere ohoro atise kombiaka neno ya rironi takora mundu tu kumuruta gitini ni oyo wakoro ni magathukania tikauda tikahuthu tunadu ni bakono kaudu ni ndiamo gurira kura kana campaign horo amaniati iyo barabara would mean a lot tau Keno ri economically tondu kuma nginya Thika ni ndeka 40 na ni kindu gitagwo 40 kilometers kuma nginya Thika tiguo ugikorwo urathi 40 kilometers na ga speed ka kindu 100 kana 110 tondu ukigirete iguru urithie na 23 minutes daika 23 kana daika kibao we Thika town yakwira ati horo kukwira andu mekwambiria kuma guku tuturagira muthuri murata wa guku pairu guku na Kilimani eno na Lavington mena ya thomera kuria kungi banjira riu no me mundu itu twerekeire ya kuiruka ya buraga tondu ri guku ri ni twakirirwo irabu muno protein cigiire muno guku tiko Singapore muthuri arauga ri tafati kuyuria atiriri tondu bururi wabangitwo in the 1960s na hinda mokire kucenjia 1980s matiacenjirie with the population in mind ikubanga bururi with the population in mind tweka vision 2030 ni kwari na mubango wabangitwo uria guka kugina county government na uria thirikari nene maundu mara igutigwo namo no ni kwagire na mugucanio gatagati ka thirikari nene na thirikari nini nginya muthi uyu today part of the planning itigito kuri county iria gitigito kuri national government no ni wakinya ukona county government ni ciumitie atiti koya na approval yete thirikari nene yetereire bia ndikatagita ni wanjito guo thirikari nini cietereire thirikari nene yetereire approval ciume county nigetha title ciume andu make no thirikari nini ri ikarega kuneana approval kuri developers that means thirikari nene kuruta bia kuguyohetwo ni thirikari nini atia ko wana wa mbere wa kwamba kwegutia nigetha tutuike ta Singapore ndikugina harmonization on planning from national government to county government siaba inyita ni oguo minister wa planning minister wa migunda gikona gikaro kimwe handu gutwike we governor andu akwa planning na thirikari nene na planning wabo mwikire thi ha tondu bururi ugu tutikire na
technology ro turagita nene ono kon tukegeretie na our M-Pesa trade ito ihinyirike tondu previously turarira yaga na agriculture no prior to 2010 40% ya ukuria wa bururi wa makuri agriculture no twasejia katibari agriculture igicokio kuri county base ira marisivaga today almost 80% ya biasi yao iria toward current expenditure ameshara na kukire gitigaraga nigetha gike development ni 20%. Na hau neo agriculture iri hau neo farafara ile na thibitari na masukuru tajira tere agriculture igakurira ku ugikorwo county nicio cietereirio ikuri tajate ni na gacoka agriculture the same agriculture ikarigore climate change rera rigacenjia na ithuiri twikaga urimi witu commercialization cia agriculture on rainfed na gutire governor roka kuna yana bia kule agriculture maida kwa ni maka kabarabara kau ni meka kaundu gaka no maudu maya magituma bururi ukuri ndako kwa wa revenue generation iyo ni weraga tajira terere kwa marauga terere ona farafara icio cia kwari bururi undu ukura tutaru na akora mundu akiuga terere ndina broti ino mbeca cio agweta no kuna mundu akogora ukona kwagire oga mundu kana mone atahwo no kwagire mundu akwenderia ka mundu akogora now itanacoka ati gitumi hihi yotuma bururi Singapore urithie mbere ona twina ithaka nyingi uguo ri hari maundu maya maori tajoki hanini ujire terere migunda ino yothe wakorwo ukigweta ri ire toiga aria matiriri ni magoti maigana mahuraga mugunda ndiki gitumaga mugunda ukorwo wi uri no ritu kuona indo haya tondu tereri wa tereri ni raithi kugura mugunda no mugunda oro ucio kabata kwendia ni gutinda guku taru nona tauni ino andu othe ni endia migunda aria matari na matari mundu othe ni bari bari mundu hare aita village mwanake akajuria tereri ndera kwenderia mugunda ndamuria ku Marindi yuka no endagia migunda ku ndamuria riu weri twacemania bara nda kunyenderia mugunda Marindi wanyenderia mugunda Marindi tina kura ndirenda ndamuria weri ona tu kurihira ndege nda kurihira ndege ategirithano muzo mbia cigana anga ngirithate hot anga ndinenda guthikiriria muno tama okay urikiri magama mainafo tamwe no akura ni ndinabatara gukuria mainafo twacemania ugu twacemania haha tatwita terere ni magoti mari kumaya magutuma bururi undu ukuruka ni uria wendaniria wa migunda uhuritwo na magoti maingi na ati ona thirikari ona ageria gwethambia itirioneka mwaura niguo ngo tulicoka kuri kabata tugiaterere kabata tukithi hane ta Singapore tugiaterere ona kwa muri thiro wa migunda ri tondu wa human capital tondu horo igi trade no horo igi technology kundu kurehi maita maingi ri ni gukirora thi weherere urimu uyu wingi horo igi migunda mwaura number 1 gugutariria na handu ngurete kurenga gue kuma riu kinya 2070 ni miaka minini muno yukite ni ndina miaka 46 ndatika ya miaka 54 higi igana ndona we kijana ndatika ya 54 years higi igana nuga kinya igana ai niki ndona tukuthi ndona nani ri tukuthi na ngia ndu ino tawo haya by 2070 from the statistics ya Kenya National Bureau of Statistics eruga atiriri tugukorwo turi andu makiria ma milioni igana rimwe more than 100 million kati goda kitali kiuria na tiriri andu aya magaikarako marerutaga biacara iriku na marikaga atia oronire muthenya ungi our Gen Zs magiuka kurehe thigithigi tondu one kira kiragia na kia nini nyandikite na kia nini nyandikite anake makiria ma 10,000 tondu me migunda-ini magiaka me migunda-ini magika maundu mangĩ ũngiuka site imwe itu uingire uguo niki imwe thimwe uthia hau rucinĩ ukarigwo hehu kwina nĩ ta crusade rucinĩ anake maguka gwitia muka makokuta mena mariku maigira kuria ndu kwina wira wa plumbing kwina wira wa gwaka barabara kone barabara taisi turoka kuria Thika Groove kwina maundu ma thitima icio cirekirwo ku kwina mawira maingĩ muno mariku na majority of the work ni ciĩgiĩ real estate tikegwira real estate a contribute ka 12% ya GDP ya Kenya directly niguo daktari na indirectly another almost 12 ikahigia almost the quarter of the GDP ya Kenya era control ni real estate how hindi ya wagweta tairo taisi iyo ni real estate thitima taisi rona guku
electricals and plumbing, mabati mahiga thimiti, suma. Hindo wa gweta indo ta icio ciothe ni real estate wa gweta. No wanjuria ni magoti maigana. Ma contribute thini wa Kenya. Tondu turakiuga atiri ndagitari twina 4.2 trillion cia kuhuthira mwaka uyu. Kiuria sikumako. Besa cionekanaga magoti mariho 70%, and I encourage Kenyans that as pay taxes. 70% ni cio magoti. Tutike na maguta, tutike na mineral na mineral nyingi. Na iya twina cio ri, ira cionekanire Mlima Hills kuria Kwale cia 5.6 trillion. Kwa tukio na ando kutia kenu hadu matwarwo ona Kakamega ona wa maigatia kenu ona authority kuna uranium kadu unaigua kuri na maundu reke gucokie ni wanjuria kiuria kuwa hari mbeca ire ifati gukuria Wanjiku umuthi magotini nigetha mbeca cionekane itwarwo county titha kuri ndirona rimwe ukona some governors mathie kundu ukona ta kwina mucindano gatagati-ini ka governor na thirikari nene ukarigwa atiriri county ri ndina mbeca njiganu cia kuria yo ika etera thirikari nene manengere mbeca no thirikari nene nayo etereire county etukie akone approval cia project nigetha mone mbeca cia kuriha stamp cia kuriha magoti maya. Number 1, mugunda hinde wa utinia wewe unyenderie mugunda wa ikaigana rimwe we mwendia waku we mwene mugunda ucio nyuri hakindo gitagwo capital gain 15%, andika 15% hau woka wenderia mwaura wa Finsco outinangia no utaida outinangia ri na wani transfera nino ginya dehe cost hau go gatagati na dehe thirikari nene yo etagwo stamp duty ukuri hakindo gitagwo stamp duty yo ne either for akone thina wa town ni for akone kule ishagini ni 2%. Thitu then ni uthia wika kindo gitagwo subdivision fee uri ha county government na kuri different itakuwa ni Murang'a na Ikuru rate ni different eyo ni rate yege yo ni tax yege fee ya subdivision. Number 4 wa out na giari mugudu cio kwa out na giari no katwenderia ndagitari kabata na kenda ndagitari kabata arihe another 4% stamp duty o mugudu uria dikano anyitai ndioho then hindu mwakinya mweka maundu macio mothe no andikite andu mararuta wira ku na oni mari hakindu gitagwo pay as you earn andika pay hau 30%. Then wewe biashara ine we modi wa mugunda witagwo Finsco Africa ndio biashara ine wewe witagwo uria witagwo nyanyita Delito Enterprise na kapata rad na akeri akari 30% corporation tax todo ukima biashara ine. Then number 2 umenye mugunda cio rako hida ndagitari kapata agurire mugunda ucio aguraga ena intention ya gwaka koguo athie agethe approval koguo hena kindu gitao approval fee ya nyumba yake kuruma kuri county government na ile kuma ciringi 8 igana uguo 70 ni depend na size ya nyumba ni agethie ni hayo approval iwa nenda guthi gwaka ndakihitukirio ni ahitukirio no ndari arakai na ni areha stamp duty ni areha indo na ni areha thirikari nene cost ya go transfer title yo aya surveyor ariha everybody na mawakiri na ina board adoni yake na board ni ngenu na thirikari board ni ngenu na ndothe ni yake riu mundu rote rakena ri no title tu anyita na moko kabata ndaramberia gwaka hindio ha oka gwakira ri kindu kia mbere gucorerwo nyumba na maundu mangi mothe hena cost ikuria no thirikari he kindu ikuria materials cia nyumba yo ri ni ri tax itago value added tax ene VAT 16%. No to thiete then hindi ya wathio ukigura mundu ni akani arikia mundu mothe kabuni ya kuria agura suma na thimiti na mabati ni ciandikite andu PS1 nyamu icio ciothe watara ucicokere riu ngebo tare magoti macio mothe no tana thiku neneri ndo tari magoti ni 10 ni magoti 2 3 4 5 6 7 8 9 magoti kenda he mundu ucio na una thirikari nene yetereire yone 4.2 trillion cia gukuria bururi cia gwaka mathibitari cia kuriha masukuru ndu wa capitation cia kunengere kinya county government cia gukuria ma university na cia gukuria bururi uyu ati ukinye Singapore eya wakwa mathina maitu meha county government nio number 1 ehetoki approval ya mugondo ucio marega taburuga mera hau atiriri ndota tuguikara mu no to celebrate
tuna muthuri mwata wa kwanjira gai na mugunda eka 10 gukora ihu muno ade yake ndo anga bilioni imwe ndamumbe nete mundu ucio wali dia fecho to na ke mundu ucio rashiriki bilioni imwe ri atari na options nyingi ukira we na githaka no ke maundu mange matiganite tajira terere kavata ndirona tajira ya mwaura tari ndito muno haria ikono tukinya Singapore kana guthie thiini wake thiini wa thiini wa thi na ningi twambiriria maundu mange turaria horo igi ciringi ni kwambiriria atra mambia kuga na stable coin ni mambiriria kuga ati against the dollar ithu mukuga ehe muna ciringi okay sawa besha mtu kwambiriria gucitwara thiini wa ngenda na nikyo maburi maya marakinyukia gutokera makauga ithu capital no rifatarania no ngaira magotita ma mwa uratara trade ni moke murehe indo na technology ucheje maundu ma mothe tukutampate tundu ne capital oigua mathina mari a mwaura tu urakora county ni rametia 10% ya 10% ya wathie bengi ta kwa kiondo kana kwa mwangi kana kwa muriuki wa kwambirwo bia kana no kali hiyo 19% wacho kerwo ati ukikaya ri 10% tunegere county unegereka eki oria ikwenda mugunda waku maundu maya ri katukiuge tukithira njira ya Singapore ni ndiritu ona digiaba kwa reke twa advise president ndwe no mita university kero ni university keto mu advise niyo na handu hawa wake yo thikaro dia rekera express highway ri ndugakuhutie kirima ndingi mu advise kindu we ora boki ndu mubaura horera uthinjwo kahora akihutie kirima ndingi mu advise kindu eno guku tugiana ri na diverse machine ona niko maura ateithike ri na maura ateithike university riu tateithia mwaura wegega university handu hawa waka express highway aguthie thika ri tondu ndwe problem ya thika aguthie thika jamu ona yuma ekawa kinyete hapa gani iti hapa gani na ni nyumba cia tu mara nyumba cia umo morwa ni nyumba cia kirwo fara ya utwe hamu nwanyita president ekakaundu kamwe peke yake Nairobi ino ri enyamu yetagwo metropolitans Nairobi metropolitans thino ya mwaura munene muno Nairobi ino ri ni hwaini ugithi Nairobi andu makwa marite raini na kiroko ndume yakwa marathi thiururukia a modern train ati ndiritu akorwo ni arenda kuinuka kakari egutiga hari uguo juja hari uguo barabara ya Thika Road hau uguo na hakueta wote haku parking ali gatigaga hau mugithi within 5 mitari ku Singapore twathiara migi uratumagira ke ni nda maga mugithi dikera kuutania na taxi cia ku cie goro muno andu gutire na bathi ona cie goro ithu twathiara mugithi ndukurangu no migithi etana migithi andu gutia andu marokete kuuna ciondo kure ariku kugo kire fuluri wa tourist andu maitora magucitie bagire cia tourism ndo marwa maliete kweka ni miugithi ina gitio ati ona waruga mandu ina thina thiururukia ka modern train thino wa metropolis ona tigana na gutindo gicirio horo wa kundu kuingi metro ehutie Thika ehutie Kajiado ehutie na guku mora broti ciake ciothe ciake hinguka bururi Nairobi yothe tigana hutindage shughuli kana Thika Road wanyita gathiururukio guo migithi thiururukage muthenya mugima andu ayo othe ni mwanina okay nijo matatu nacio ni mwacie nina no andu ayo othe ni mwanina wara kuga mugithi ugakoragwo ngimenya ndiroka inoro yes akari gagachuria hana yes gaikira yes ogagatiga Thika gatiga Thika yes gatiga Githurai yes within 15 minutes ugakoroha kana Northlands yes hwaine mugithi ucio gakate no haha yes no nyitithanio ya JKIA pirukira ginya JKIA koguo mundu rathi airport agatwarwo agathia karikio ku mundu rathi na ku Kajiado akarikio Kajiado ugakona station fulani tatwira riri tucoke tu oku Singapore tutatuga ni university niguo turenda kwira ona andu aria maretha itije guthamaka reke nikona nyu mukiaria tuonete murathoma ona inyui kana ta mundu ukihora uhoro wa Singapore kiona tuone no gukita homework ketuone taudo ni mundu ukiuga urakogera fara ya ma ukamuria no ri utajira ndu uramenyaga
yo yakona faraja na farafara-inya nduramenya ndamenya no rakwa ndui riu riria woka thiini wa miario te no ri indu kuoneka to kiri o mundu utakumenya maundu tuhoro infrastructure gwa gweta ri eketwambe tweherie Kenya yothe tuke Nairobi Nairobi ri equal to Singapore to Singapore tuhoro infrastructure na discipline tukwa tukaona ithuĩ thĩna wa gũkũ ri kwa kĩharĩro na kwa mĩtugo mũikaranĩrio ũrĩa twĩkaga maũndũ na horo igie order uronithia atia tondu warakire ku ciumia igiri no ngijo ukita mwarimu ni urakionete maundu maingi ni athi ukire bururi ucio wothe ndu muthenya umwe ni wa uthiururuka wothe atata kana thiku igiri ona ni makoragwo na package ya guthiururukio lecio ndu ni makoragwo mo gucaria bia riu ri kindu kimwe na Nairobi ni kunidi ni nyamu wero igwa ndagweta wauga kareri kega is a light one ka Trump kega no na mwambiria guthukia plan na kwambiria gwikira express highway na guku thika tigana irathi kana ku andu acio ni marikua kana ndu wa mwaura ngutaga ku ngoro muno yo ni gwakwa ni sawa twenda guturagira ngoro yake ndoda ngoro yake ndikuhocha handu tungera ruka kareri ndenda kumuhingurira nginya na guku mwahora atige gutida thika kareri ke gakarathiururuka Nairobi metropolitan na kiaro kia gitu ni kiuru biu taturingithania riri kiaro giki andu makogera ndani against kiuronire taringithania in fact ona tikuringithania kiharo tondu kiria kiao nikio kinene muno thiini wa thi na the busiest in the world ni kiria ndingienda ri ni kindu kimwe ni ndirathire bururi ndirona tari resources ndu maraka miruthi ya plastic ithuĩ mĩrũthi itũ rĩ riru rĩ ĩhaho Nairobi ĩraciara ndĩraha Nairobi national park Nairobi town rĩu nĩ ũrĩa ndĩrenda rĩ kaharo gaka tũgatue modern twatua modern tũkũhota ku attract tourist aingĩ biũ na kĩhote kũhold tourist aingĩ tondũ rĩu ĩno nĩyo challenge twĩna wa kĩharo gĩkĩ ona tũtikũnindi gwaka forest ithuĩ kũrĩa rĩrĩ kĩharo kĩa ndege na waterfalls Nairobi National Park alone nĩ agĩrĩire nĩ gũtũrehera agendi milioni 4 kana milioni 5 iyo iki o mwaka angikorwo Central Bank governor aroka akoya mbica ĩgatũraga thimũ-inĩ yake nenda gũtharia rĩ niki kingi murakienda kiharo katu giake kiharo kiu airport no katu ke airport githaka acha giaki tukire na Nairobi National Park ikire thini wa Nairobi town ikinyitanite riu ibangwo wega bururi ubangwo wega niki ndakwira gutire handu raithi gutua Singapore ukieno Nairobi undu umwe president ni yake ndimwire matigana na express highway cia Thika Road wethondeka metro plan nikio itagwo atia transport system ya infrastructure ya Nairobi transport yothe yagire riu hau ni wahutia mundu wothe ona ko ni urenda kula cia Nairobi waciona ciothe ucio ndo agweta yes mwaura no aranduguna ni sawa ona tutikori horo wayo ringi ucio kire kiharo ni kiharo kiega kia ndege kiharo kiao ri na uga ni gatao ni kanini yes ithu twina mugunda wa kuigana kuno twake kiharo otakiao kiharo giki kinyitithanio na andu na metro giki giatuika ati ni kiraguciriria agendi ri yes nete nakio tugugiaka gitu nakio kiguciriria agendi wambe ni nyamu cia githaka tondu ithu twina reel nyamu cia githaka reel yao ni miachuhio ya plastic niguo riu ithu tukire na indo cia twagire ni gukorwo nakio tucoke ri na Kiambu ri twina waterfall Nyandarua twina waterfall inui ndiri tutungikara thi tubange bururi uyu ndoni Singapore era tari uracia marai na tourist milioni 24 ithu twana cigana milioni 2 ni itharu tukona rio ona mwitikinyaga no na waterfalls ici ciothe county na cituike serious nyamu ici cia tourist attraction yothe ona ko ni handu andu mehunguraga uguo makauma la mwena uria iyo ni tourist attraction itiga gutu ati ni kihunguro nyamu icio ciothe ciembako na ciikirwo system-ini ya visibility bururi uyu twina capability ya ukona 30 million tourist per year tungikara thi tubange njire mo ni infrastructure uguo auga riu mwaura ri manyumba make nginya ni ekota gwaka na guku uguo wenda kunja andu athie nginya geka Oroborosat guri gutu atari aka riu mwambiriria kurongoreria haha ri tugutura hau ndo tusajirie hau dagitari number 1 watho uria wikuo wa
wa county na national ni uratũha kaũndũ ngwĩciria devolution nĩ yokire gũtũteithia no at some time he kaũndũ ĩtũhete ĩgakorwo ti county government ĩ maũndũ mamwe iga maya nĩ maitũ na makarega namo karĩ kaũndũ gaku private tatambai mũrũgamĩro hau ndaugĩra mwaka ũyũ nĩ ngwathĩka tondũ atĩ ũndũ ũmwe ũtũmĩte Kenya ĩcoke na thutha nĩ kwaga discipline nderwo thiĩ njikĩrie ngarega ngacereria moho kwatukire mũndũ ambĩrĩria harĩa arĩthia njĩra njikĩrie ngaikĩria twĩna mũthuriti Mwaũra Koge realtor na ningĩ akĩgwa economist na nĩ akĩgwa nake an entrepreneur na ningĩ mũthuri ũgĩcerangĩte ndagĩtarĩ Kabata maũndũ ma ndũngĩ maigua kũndũ kũngĩ noguo nĩguo tũroigire atĩrĩrĩ kaĩ tũtangĩambagĩrĩria gwĩta ona andũ arĩa ogĩ Gĩkũyũ-inĩ makĩarĩria andũ na niĩ twatauga narĩ andũ mena kaũndũ au tũraugire tũrĩetaga andũ mena maũndũ ta macio wagweta atĩ bũrũri no ũcenjie no nĩ andũ arĩa ogĩ matuĩka no matikwĩhitha ũkunĩkĩria ũgĩ wao twarĩa tawa ũkunĩkagĩrio na irebe na wagĩthio no akarĩndĩ anjĩra mena kamonde atĩ tabarĩra nĩ agerie igua marĩ rĩera-inĩ na no baratwĩrora nĩhanju bũkũingatwo nĩ Jeff no nĩ wega ikarai mũkĩroraga maũndũ mamwe ona rĩu ndamũhe rũtha rwa maũndũ marĩa tũraria rĩ no mũhe andũ mwĩkũrĩa thĩinĩ wa redio kuma thaa inya nginya thaa thita nĩ wakarĩndĩ wa ndĩiri na mena kamonde nĩo mekũrĩa thĩinĩ wa redio ino tũkwamba gũikĩrĩ tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya tũgũkinyũkia kũrania atĩrĩrĩ kũguo atĩa Mwaũra no igua narega na bara no nake akerwo nĩ akerwo nĩguo nĩ twarĩkanĩra Mwaũra akerwo bara no kĩa tũiga atĩrĩrĩ ĩreri ona nĩ maũndũ marĩkũ ihoro ĩgiĩ maĩ what about resources nĩ gũtwĩra maĩ makũra monire atĩa gũkũ maĩ maitũ mahana atĩa kũratuĩka atĩ maĩ matatarĩkaga makuma kũrĩa ndaka-inĩ kwĩna maĩ matonganagio revenue ngwĩciria aithuĩka 20 to 40% ndĩmoragĩra haha gatagatĩ-inĩ na hĩndĩ ĩyo moraga ndĩroena maĩ kũrĩa Nyandarua resources nĩ tũronio gũkũ nyanjara cia gũkũ mwena wa Ũkabi oni marĩkĩtie gwĩtia nyanjara ciao mongania indo gũkũ nakuo county government no county assemblies cia Nyeri na kũrĩa kũngĩ nĩkĩ mũtarario horo ĩgia Aberdare na Mount Kenya andũ mane indo ciao andũ manengerwo indo ciao no nawe rĩ nĩ mũrathura andũ ogĩ kũigana atĩ no mahote toguo Ũkabi marekire Kajiado nĩ ronire ũrĩa mekĩte na andũ marutĩte wĩra mwega mũno maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ twamba gũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Uigithia wa mĩgũnda nĩ ũbataraga mĩtaratara mĩrũmu nĩgetha ũkũhe umithio. Mũthenya wa kana tarĩki 18 wa Dithemba mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dream Land and Properties Limited, nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ nderetinĩ ya mwanya. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Maburaine maya mathigũkũ
Reke tukenerere hamwe nawe guciarwo kwa Mwonokia witũ Jesu Kristo tugikunengereria mwago mama wa thigũkũ ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Muoyo murata wakwa muoyo wikenere na wing'aũrĩre ukirorera thinema citũ cia Christmas. Nĩ gwathakara mũno gũkũ na magemio maya mothe ma Christmas. Ndĩrenda ũnengere mbarathi nini. Wow. Reke mwago wa Christmas ũkũihũrĩrie thayũ hamwe na gĩkeno, nayo mĩgambo mĩthuranĩre wega ma ikuinire nyimbo cia Christmas igitonya ngoro-inĩ yaku gũgũthuthĩra na gũgũcanjamũra. Mwago ta ũyũ wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inooro TV. Rito ndakorire woka tukeharĩrie tu harĩa andũ acio waiga kaũndũ atĩ mũhatĩkano bethe kwĩna mũndũ auga tũmũthomithie mũno ũhoro wa stablecoin Asha kuma Nyeri. Asha kuma Nyeri ikaro hau wethe gacai kagũtherũkio weterere hau no nginya ũhege. Ona kwĩna mũthenya ũmwe tũgũkorwo tunatabarĩra tu ya kwaria ũhoro wĩgiĩ digital you know stablecoin nyamũ ĩno tũreta digital dollar nĩ tũkwaria maũndũ macio niguo rĩrĩ ona gwĩkwo campaign ya 2027 rĩ andũ marauga nĩmarenda gwatha bũrũri rĩ ke tuone ona inyuĩ ta mũramenya ũrĩa thĩ ĩrathiĩ reke na inyuĩ mũtũhe gĩtũmi gĩa kũmũthikĩrĩria etwa matũrate gũtirĩ na irimũ Kenya no atĩ ona inyuĩ mũtũhe ndeto iria irathiĩ na mbere nĩ atĩ Trump arona akamakia ma president marĩa mangĩ nĩ atĩ arona reke tũkĩhaka ũndũ wa gweta kahũthũ mũno nĩ mana kwahingũka ironi kwahingũka rware ta ndironire gũthiĩ kũrĩa kwa maitũ gũkinya Mũiga nĩ 15:15 nĩ we ũguo 15:15 na rĩu no ũgere ũkũrĩa ũkwenda no ũgere Nyeri town na tũracokia tũgire hiyo na gũgĩakagwo president na atongoria mũno wa Nyeri mũtikorage Nyeri etiguo haha ĩrathiĩte na chaka kwa MD coaches reke ona ithuĩ andũ a Nyeri magĩrwo na gĩtũmi tondũ Nyeri yahotana gũkua tondũ hatirĩ na bata tiga ũkũriũ hatirĩ na bata wa gũtinda ũgĩthiĩ Nyeri ũrathiĩ ũthiĩte na kũrĩa mwena wa Nanyuki atĩ ona gwĩkwo maũndũ macio mothe no nginya kũrĩethwo kwa harmonize tũtau nĩ gũkora maita maingĩ tarũ nĩ njũĩ mũthuri wagũrĩte kaigana handũ ena bengi gũkũ nĩ mũndũ ena indo no mbeca iria anjeraga etirio nĩ ũndũ wa change of user erire governor ũcio thikĩrĩria mũthuri ũyũ no ngamĩaka 5 ũrĩ gũciarwo ciarĩtwo ndigagĩũka ũrĩa ũgoka kaĩ no ũhoro tondũ ngũndaga rĩrĩ ũndĩhe tu magoti marĩa magĩrĩire njĩke change of user na develop na nyenderie andũ arĩa maigithagia mbeca thĩinĩ wa bengi yako agĩtiga ona thaa ici ndarĩ eka ũguo tondũ wa gĩtuĩku kĩrĩa etĩtio maũndũ ma mothe president areka rĩ gũkũ harmonize atĩa kuna andũ angĩ marauga we don't even need these counties tondũ rĩngĩ no akora governor eho mĩaka 5 nĩamenya nĩ mĩaka 10 nenda higwa atuĩka senator haĩ na senator nenda gwatuĩka governor korokoro icio ciothe rĩ nĩ kĩra mũndũ akuona na to ũguo mwaũra atĩ nacio indo iria ciothe iraiywo thĩinĩ wa 47 counties nĩcio iraka manyũmba ma ũrondagwo atĩ rĩu devolution yarĩ yake nĩ watũma kũrĩa no andũ othe nĩmarenda gũikara gũkũ town ũhoro wĩgiĩ decentralization nĩ njũĩ nĩ maũndũ macio mothe wonete atĩa nĩ atĩa hihi mwega wagĩrĩire gwĩka wa mbere agenda number 1 ya kwamba gũteithia bũrũri ũyũ ni kwamba kuensure governors are not politicians. Governor atige gũkorwo ari politician. To most of the governors, and I mean to say, we are only PR. Jeheria Kenya 10 counties. Aria horo wa Kiambu. Kiambu. Kari horo wa Murang'a.
Nyandarua Naikuru Murang'a Nyeri Laikipia Kirinyaga Embu Meru na Tharaka Nithi tokulu kuo matora mamwe kwe mari no na matora macio he kindu kimwe kiageretio ni my former boss etagwo ndagitari wa hamwe wa Gakuru the rate ni agereti oro wa ku push muno gukugena kindu gitagwo Mount Kenya Economic Block gudirikana na ndagitari kumenya muthenya uri ahurukire agende oni akwire ahurukire tumwetete ha mena nderi tumurithi arrest yo wega no ndauga atiriri ndagitari wa hamwe wa Gakuru ri ndamuthikiririe rucina njira gatiriri mwagura tatiga gwiciria kama wa kwanyu na wiciria atiriri ubeta kabaho ha yibeta kabaho kore kwa kakwanja kore na tumana na ngibuthi mwega muno kujira gwate nyokomaga ukaroka wenda machani tukora twikire katiko mundu ngeria macogire ngui ni professor kakwanja ujira kaina ongora ajirite tiga gwiciria kwanyu kama ho ha wiciria hawuriri wiciria Kenya Cape Town na South Africa na Alexandria kule Egypt wicirie tungiteithika atia tuko twi one as an African country nikio kinyo muthi uyu kabuni to itako Finsco Africa to ndabie gwiciria no megwetire muno ndugakihuri sorry nikugategatereri kuma haria kia ndari ginya kule igo ndiki tungiteithana ugo he kindu kimwe kiagite kindu gito inter Africa trade tutireka trade wenyewe kwa wenyewe ugira report ito irugaga trade between ourselves ta Africa iko 8%. No githie Europe na ndagitari no gwedo confirm haha it is 80%. Ale menda nageria uyu buri ukenderia uyu ukenderia giki gitari no ugo gwitu nturamba ginya guthukania buri uyu tuga guthima no riko yes nduda kwira from African angle come back to our country nitwakitukithie katiba na ni njega 2010 na bũrũri witũ ti mũnene ũguo mũno reciria no kindu 500 ma kindu square 500 something 500,000 square kilometers no ni kuri county government 47 now county iko na minister 10 na mari hakuna taxpayer tutana bakugeria governor witũ munene witũ urogocwo aragocwo no first of besa iria ule anoka gugwikira cimete thirikari nene na ni urarihire thikiriria wega muno we ndagitari kabata mwina waihura na mwaura ninyu mwariha besa thirikari nene ciume hospitali county no besa cianyito cigira county wira gavana gutinda kiugiririo uria arehete maendeleo etawo mugathe mugathe one kidu kia beni kwamba kuona tiriri ni haki yako it is your democratic it is your right kwego maendeleo toni urehite magoti mundu hindi aba amenya ni haki yako ndakaugiriria mundu mucagure tondu wa gugwikira undu tondu ni haki yako na ndanakunegeria indu cituhu ni urehire kindu kia mbere wa keri no ginya tuli kalta Kenyans to make a deliberate effort kunyihia county government from 47 to around 15 or maximum 20 tunyihie na gatagati otherwise bia nyinge irahuthika gwika maundu makio muthenya ku maintain ado na maundu ma mekaga na kula mathia gucera recurrent ku maintain mundu mwe wa thirikari ugu it's very expensive jigwa ate governor agithi andu akona ngari hefte aiga 15 ndakura we haria api oguo uyu akinya milioni ngiri ni ciathira todo logistics gitago githagathako logistics ya kona governor hadu musemani ini so we now governor dekoro kwe wika ena ministers ikomi CAS chief of staff do na maudu maritu muno na metreido Kenyans marihe no governor di hadu akaugiririo muno governor na kinya kariha adu mukeba mugiririe that's what they're doing today to genyihia 47 to 20 maybe nitukunyihia some of the burden to inasio tafuru. Number 3, could digitize government operations, government services. Ogo dagitari kabatara ugatiri ali orwa Singapore orwa technology. Ni watu ambako thini wa migundari
kia kiratuma uthie office kwa county government uthie get the document uthie ukastware physically ni kitu mikiriku at this 21st century of the 10 counties and you know uletwera Gakuru by the way ndari wa mbere kumweta ari muthuri mwega muno na mai na muthuri wetagwo Professor Michael Chege mundu kinyo na muthuri wetagwo Michael Chege umure ndiramucaria muno autaga wira treasury asakotetwo ni UNDP riu icio nicio ciari itugicia muthuri timai wake wake andu maragia muno guku no ni mabati ukorwo makimenya ni juno uritwira kioneki gia Gakuru kiari kiri tondu ni guririkana kinjiro ria town ciothe ciari nyitane ngucia no ko hi ni mwakinyanitie hau Karatinari kari atea kwanyu nanye yari nyitane agana no thaya yari nyitane na mukuruini kuja maundu macio kugwetaga niguo tweherere ndirio te county ya Naikuru ndukubatara guthie gwetha chief officer no track progress ya approval yako takwira tiriri of the 10 counties that tachihe utekora kana njo ni murakarite muno ndoma na tukandireherere ndogiti kuda machira ndeto cia marakara manyi tatajira tiriri approval itowe real estate especially ya Kiambu approvals ri ni njo muri arakaru muno approvals ri cia the 10 counties ri miko technology embrace it wate di kuvatara guthie county no track process yakwa ya approve. Number 1 Nakuru County wasusani wake heka wasusani ugedo muthi guthie gwika document ciaku kana guthie kwa apply kana subdivision ureka kana ni nyumba uratwara mwaikarathi na architect waku kana mundu uria urago rojira document registered asikagia sasa unako no side by ni hando nyakoloji asikie asipost ciothe na nike all the document sabagia gwetara muthenya ucio andika submit ni uthia kinyoko ni ugukathi mwini yaku ni cia board ona ugisi uragiciona thimu-ini makina system ya ERP na Nakuru County no kuri hatia digitally ona wagitumira ro kuri ha ukinyoka ngero namba ya kuri ha no kahengero bank account no kari ha nega gutumira notification ete na wari ha no rare hana thimu kido ona kone kido pesa nyingi cia kuri hana teka tuthirire site office good teka tuthirire wathi site nuko batara kuweta ovitha kana mukwaria tunangenda muthenya ora wathi wa submit document ciaku unena akinya site ya kuri uri ukauga project yaku ihana atia na watinangia atia akone nyumba uraka nyumba cihana atia level ihana atia gorofa cigana ugaikia no mwena uria wao ri mena timu magametuma ground no nginya korwo kuo makuhuragira thimu mahuraga thimu Nakuru County ni mahuraga thimu na magakwira ndi turoka rina atoka gwika udano no gakorwo nangania ukamera ndikuo kana ndirikuo akorwo ndiriku mako na muthenya ungi na korwo hinyoro na tithe kuira cia board to mathia board once per month kana sometimes twice per month kulingana na wiro no urihe special board okay ona wali has special board hena pesa ya nini mundu alihaga some small money about 15,000 waigira kuori documents ya kunyo trakaga kinya muthenya waku wakuneo tondu one ni ma embrace kindu gitagwo atiriri section 58 of the Planning Act yugite atiriri ugira apply documents ya kumuthi inine thiko 60 utari uranengerwo reason yani kigetumite why kunegerwo ri they are deemed granted nitakuga ati wahanda ta mundu aneo approval ya kiroko kwenda gwika aikoro nure kirite maundu mara mothe mahitukie yes koguo wendwe na thina mwana waku na ona iko wina document uratigite ni makwandikagira comment system ine ona Nairobi mena system hiyo haha gugwa Sakaja no tere ni mami uragaga maikara makamiro kona ndirauta wira uguo Machakos hana ata Machakos ni kwega ona Machakos system urariko urumirire everything Kajiado ona Kajiado Kiambu Kiambu gotire no ndiari kuo yari kuo kiuragwo haya Muranga ikuo Nyeri no ndiambite gukwama Nyeri ndiramenya wega okay Kirinyaga Nyandaro dioi no ni gukwira ni ko ni investate ugenda umuri guthii hari mundu renda investor ri ugithi mundu ta investor umite bururi wa Najari ukimuri comment ya thiiko ndirafatara guthii kuingira office gwetha CEC kana planner kana gwetha ki urabatara kuruji document ciaku of the 10 counties mundu Najari nikuo ungienda invest ni hari tu muno gucokia kiro tondu one
ni ni university Kiambu na ndikuma kuo no gwenda kuga atĩ hai mũndũ ta university onako one kuna gothe kwina system ri system handu hothe ina system urakuga Naikuru rĩke kwa mbere gio Naikuru ti kuru tondu one mwaka baba roni ni ragi hapo Naikuru ni kwega Ndwarega gũcokia ũigate kwa system iraruta wĩra nĩkũ twĩre Naikuru ni naruta wĩra Murang'a ni naruta wĩra Nairobi ni naruta wĩra Kajiado Machakos no Kiambu gutire system iraruta wĩra ya andũ a real estate. Okay, thank you. Maũndũ ma ndũngĩ maigua kũndũ kũngĩ na maũndũ ma no motukare ta njĩra terere tona university ndona andũ magĩtwandĩkĩra hau na korwo gĩkĩti kĩu kiume mũno twarie andũ maruga atĩrĩrĩ na mũno rika inini tera kabata twĩre ũhoro wĩgiĩ stable coin against $1 na digital dollar nĩ ndũ ĩno tondu nĩ njũona mwaura rĩngĩ nĩ mariũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ mwaura mũgũnda ũcio waku rĩ niĩ ndĩrenda kũũrĩha na stable coin China ĩratuĩka nĩ maku tondu America mena thirĩ wao mũnene mũno na mareri ũthikĩrĩria tũkũmũrĩha na stable coin tũtikũmũrĩha na ndora icio boragia kwena andũ angĩ cietagwo atĩa cietagwo nĩ brick in South Africa, India, Brazil icio ate kwa tuĩka atĩ bahũrirwo rita rĩmwe Trump nĩ athariĩ tondu nake Trump nĩ mũhũri wa biacara na nĩ ũndũ wa mena mũthuri wetagwo Donald Trump no wetagwo Elon Musk nĩ mahotete mũno kũrora kũrĩa thĩ ĩrathiĩ ona marauga atĩrĩrĩ na by the way Elon Musk nĩ mũtongu mũno trillionaire wa mbere cia dola na ndarĩ mburutio nene uthi kindu kia kingenagia takio kuiga atĩrĩrĩ ati investor le munene mũno wa bũrũri ũcio anyitĩtwo guoko nĩ thirikari no rake mũthenya ũcio gakinya ri Kenya gutuĩka na nyũmba ĩrĩa ikaraga nĩ ya gũkombora no igwire ũguo agwetha katariũ gwe kinyũmba kĩrĩa gĩako kĩnene agakwĩra atĩrĩrĩ gacavant kuota ngomborithia kana rumu ĩrĩa ũtahũthagĩra iyo nĩyo aikaraga agũrĩte mass na no nake akauga atĩrĩrĩ kwĩna thĩ njerũ tigĩto atĩ ĩno ti njega tatwĩra atĩrĩrĩ harĩ andũ arĩa marathoma harĩ mũno andũ aya marauga nĩ marenda gũtwatha gũkũ rĩ no amahinyio kona ũngũria mũndũ ũcio kana nĩ ũhoro wa stable coin ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere sajja tũkorwo macemana na mũndũ wĩtagwo Donald Trump kĩmũrie rĩu rĩ systems cianyu financial systems cianyu rĩ iramenya kwenda kĩndũ gĩtagwo stable coin nĩ nyoni tatala ũngĩrora na nĩ njũĩ nyamũ icio ciothe nĩirĩkĩtie ku approve nĩ central bank na no igua nĩ marambĩrĩria nginya gũtũmĩra stable coin kũrĩa andũ arĩa marakwĩrorera rĩ ta mathererie nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere niĩ in fact niĩ ũrĩa ngwĩka rĩ reke tũthiĩ M-Pesa tondu M-Pesa nĩ digital money we nĩkĩo heo ciringi 100 rĩ uthiaga ũgatiga 100 rĩaku physical ũgaikirio 100 andũ thimũ-inĩ koguo nona hena backing ya mbeca ici wĩ nacio ga deposit ukadeposit ukaheo koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hatarĩ na ĩrĩa wa deposit rĩ ũtirĩ kĩ transaction rĩu rĩ Trump nake rĩ agakiuga atĩrĩrĩ simple ota M-Pesa yĩndwenda dola andũ arĩa rĩ makaruta kanyamũ karetwo stable coin kana digital dollar kana dola ya internet magacoka magakabaki na dola koguo rĩ wewe na stable coin kau kamwe rĩ wĩna ciringi 130 cia Kenya wanyita rĩu rĩ bengi rĩ ũgĩtũma mbia ũrathiaga bengi one ukaboga cijia mbeca ciaku kuma Kenya shillings to dollars ukarũmwo kanyamũ nĩ bengi njoka thutha tau nĩ kambuni rĩ ngĩthiĩ ngĩrwo tondũ nĩ ũrĩrutaga tũmaira twa na njari nĩ kũbatara dollar account yes nĩ kũbatara dollar account na Kenya shillings thaa ici nĩ ndĩrabatara rĩrĩ wanabatara gwetha platform ĩra exchange citagwo na nyamũ ici Kenya shillings to stable coin na mũndũ ũrĩa ũngĩakorwo platform-inĩ ya stable coin koguo rĩu rĩ mũndũ ũyũ ũramũtũmĩra dollar internet-inĩ direct ũkarĩha 0.01% of that amount nikio imwana ciothe ciorĩire kũu na nikio ũrona visa last year biacara yao ĩrarĩ nini 10% gũkĩra ici
ici stable coin mbona tumagira stable coin Wauga oro igie Visa yes. na Mastercard. Na Mastercard. Wenda na kwina hili tu na documentation hiyo. Yes, yes. Na kwa tukate Visa na Mastercard ni ama kumuno. Ni ama kumuno, in fact no mareka ri ma adopt ora oni fe gugu cia adopt M-Pesa ru mara adopt stable coin tondu ni kumaruta nja ya biashara. Uguo ni mundu ekaga. Ukuona nyamu ni gukuruta nja ya biashara ri. Ukame embrace. Riu derado atiriri oguo riu Trump ri arona karupu huru kau arona atiriri nyamu ici reto stable coin ri reke ibakwo ni dollar. Koguo ni kuga atiriri ni athondeka a digital dollar kana dollar ya internet ora muri na mobile money M-Pesa. Nwanyita. Koguo hahe na dollar physical no we na dollar yake ya internet. Koguo weri uguthie fegi wathie fegi wabe convert bia ciaku makuru mekanyamu uyurie maratathi makuru mekanyamu magituma macoke mbeca igakinyoro ucio ino ni instant kiajuka taruri no ta M-Pesa andu abatara kuma hari ori wanidio internet na watu madola cia so katuge dina a bank account yes utamwaura ukina indo nyingi wauga ndikubatara dollar account ndurabatara dollar account yake ici citagwo merchant account urabatara wallet ta ya M-Pesa so na ina provision thini wa mabengi ndwere mabengi ni hindi maraheirwo rutha tondu ni hindi murahitukirie virtual asset bill koguo mabengi ni maraheirwo rutha ndio amenya ni meguthondeka nyamu in fact mundu uria wagie ni gukorwo ari wa mbere ukama kuna system ya stable coin ni M-Pesa na nigukwira niki tondu M-Pesa ni marikanya mugetagwo global pay ga kuriha na Visa ni ndikonaga kaune kaninwo ici mwana inginyita njira inginyita njira ya gutumaga mbia ri ndagithii kugwika ati ndihage mciringi 500 600 riu system ya cross border nona nyamu ino itagwo cross border remittance ya gutuma mbia ya Swift ni ya disruptwo riu gugu guguthii ona Western Union riu we nawe ndiri turi thirikari ino yanywera ugite ni guthondeka noti ya ngiri cigana 5,000 koguo magiathondeka noti ya 5,000 mwaura we no athira ni inflation no riu rigu kwa device uria ugeka magiathondeka noti ya 5,000 kana ma print bia ri we mbeca ciaku ciothe ugaci convert to stable coin waci convert to dollars andu aya turona marathima mbeca na ratiri yes gucia cio ni amwaura no maikona indo nyingi yes uga convert mbeca ciaku ciothe mbeca icio ri nikio hindera rugo na umire Kenya no kwa nikio umire Kenya tondu ri turathi digital money it is the future of money koguo mbeca baribari yes ni cia kinya mwisho mbeca baribari ni iguikara no riu mabũrũri ma Afrika machezaga muno na currency ri ni mathira tondu no igwa riu urendera mwaura we ungikona na mambiririe kurehe maundu ma inflation ni onda mbeca ciaku igwa value ciothe waci convert into digital dollar no anyita riu waci convert into digital dollar ithe ndwagiciheria guku taru ndirathi gwitia account ya kiri ya stable coin no ndakuria mwaura ni gagutua kiri ni mikite customer mari hagina makiria ta njira atiriri tagu ndio rathi ta Singapore to taun twaragia na bengi iria twike maini hanini kamuria ungikorwo ugithie na njari ubatie kio gikorwo hewe na gakandi urithia atu kanungeriria bururi nima na mena kindu 19 currencies ono nani kimwauro la maka mundu ba njui kakandi gakari kugu ndigutinda ngihingura a dollar account wathi gwage China riu maundu macio mothe ni ma disrupt tariu he kairitu murata kuona ni kondu magira system yako ya convert mbeca ciakwa kuma Kenya shillings to stable coin ni hota ku convert by the way mbeca cia M-Pesa ndicio convertaga to stable coin raithi muno gitumira ga system ka muiritu ucio ga system ka muiritu ucio after ku convert mbeca ciaku to stable coin ri ni kahotaga ku convert mbeca to any currency ya bururi ya wathi kuguo ri ona Visa eno ri ndurahota wallet ya kairitu kariku gaka ndio gioka mwaura atirari woka nako kana tondu mwaura ndire kubuteithia ri agakorwo ho nigetha njurie kiuria kiriti niguo turie kiuria na ningi ninyenda mwaura gaikara ngimuhura kana meci twaikara wega tukwamba wikiri hanini ni kuga atia maundu maya turaria kwenda gukwira ati ona andu aria marauga ni marenda gwathana bururi ona kana president we mwene ona hamwe na thirikari yake
rĩu no twende kuigua thuge arauga ati horo igi stable coin central bank tukora kuigua mabengi nao ni atia marauga kwina ngwatanĩro ya mabengi Kenya ni atia hi marauga horo igi mainio no horo uyu uguo gwatuika ati no njengie mbeca Kenya cooperative societies maundu macio mahana atia ndeto cio ndungicigua kundu kungi utiga thiini ndona aridi ni amakire kande no rona haha ati kungiuka ati muthuri mukuru taine ni aramenya maundu ma stable coin na kema tiramenya maundu maya ma stable coin against the dollar maundu ma ndungimenya kundu kungi utiga thiini wa university ya Kimuri na maundu ma nimo turakwiririo na mwaka uyu ni tuko twikumenyithia ni ati athi iraikara uguo twirugeciria uhoro wigie thi uria iraikara no horo wa utongo uria muhire muno uhithetwo hari maundu ma twikire tugicokera kahinda kare haraya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Kwegera ne utuko tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*282#. Nitiam niye wedi wakwa niwe mwi hamwe na Savi mukoro mugethie hanimuni yanyu. Kamoda ni amaka mena wa karedi tondu matiramenyaga oroigi digital assets daktari itanacoka tondu tucoka twarie kuria twathie no oroigi real estate na kuria yerekeine na hihi kuria andu magire ukorwo mageciria ta njira atiriri ni turahitukiria watho wa virtual assets riu ri kuguo tondu twahitukia watho Singapore maundu macio mothe ne mahitukirie all policies they are in place. Trump no ucio na kwa tuka ni ararengira riu mathire ekuri ha mathire atego print dollars dollar ni abata ithuere tu na reserve yake to 6 months reserve itu kugu ni kugate daktari ukugona reserve hiyo ni undu wa bata tondu no nginya ukorwo na physical money, so backing no nginya ukorwo no ta M-Pesa ri physical money ikoragwo hoya kubaki mbeca ici tutwaraga na mobile-ini no riu ria Trump areka ni kurehea dollar ati riu ni nawe ri tutira need physical dollar nikio guthii kugura indo, we can use the digital dollar, internet dollar kugura indo, tutira bata mbeca bari koguo ri ule uriguaga mauga guku matikwendia dola ati anga ne kwina shortage ya dola anga ndwire we ndwagire gukorwo gitukane shortage cia dola cia guku tondu riri wina digital dollar koguo riu uri ugwika ri indo ciaku uri uragia mundu uri ugikane na account wallet ya dola ya digital dollar ukamutumira shwa tatu ya taugira kugura ngari kwa muhiano tairie nyona mwa kegura Japan ngari muthuri cia
ya Kamau ni aguthugerera Japan kana iria irauma kana na mirigo China no gakora ati urerwo ati against the dollar. Yes ingikora atia itegutinda ngithie bengi mbere urathia bengi ugacenjia mbia ciaku ukayuria maratathi ugacoka ugatuma through nyamu itaragwo Swift ya bengi maratathi macio na ngandika narration ugatuma na within 3 days mbeca ciaku igagatia riu Trump arauga atiriri na andu acio a stablecoin utihotaga kuruta wira ucio hothe mbere riria tutae na mbia urathiaga ukaruta mbeca ciaku ATM-ini ugathii ukariha mundu physically riu ni undu wa M-Pesa riu ikaraga kwa kuguo gatumira mundu mbeca na ndohoro ucio tukathira ukacigucia bengi no ukacigucia bengi ugatumira mundu riu ona ndora ri aikono tukihota kumigucia haria hothe turi tuikarite thi na tugatumira mundu ri what is the problem ni kaundu kanini takau tajatire ni wahota kugucia kuma bengi ugatumira platform iyo no gacoka ikia ginya WhatsApp tajira where we headed liu WhatsApp hari giteithiriria ri ni go communicate ati mundu ni atuma mbeca gakuhe karaini ati ni atuma mbeca akiriki karaini kauri gakamutwara wallet-ini agikorwo ni ahingurite account aini agakora account yake hau uguo ka mbeca ni ciaingira it's simple as that wenda kunjira WhatsApp ino to ya gutumanagira ndumiriri acha akiri ithu tutuaga ni agutumanira ni andumiriri ungigithondeka wallet Zuckerberg asandukite mu niamenyaga uri egeka ini kaja munu ndakate to ndu ndaiguira te turi horaga thimo tutari na airtime andu aya ona ni guthie mathia kahora niguo njiraga andu technology kari ni kuona ni mekumwagagia muno thiini wa thi especially the developing country kwa example ya stablecoin ndakwira atiriri andu aya ona mathaka na economy ora mathaka na ya currency inyue ni nyumo kumanina tondu tariu Nigeria ri matumagira stablecoin transaction ini ciao tondu naira ni atwikire ki devalued useless kuguo na nyunu kuga atia Kenya shillings ona mathaka nayo no kumikia murimi Kenya mwabagire gutumira stablecoin ate shilingi ate ya shilingi 5 nga 10 yes na riu ri mwatumira stablecoin muratumira ndui dollar kuguo ni mwehutia currency yanyu muratumira dollar as a currency ya trade na it is possible. Are you saying ndagitari ni ate financial system thini wa thini acaji ni acaji as financial system thini wa thi serious disruption again serious disruption no hari andu matare marakuukira ndu andu bururi andu maiguaga stablecoin mageciria ni bitcoin stablecoin na bitcoin ni indo igire very different in fact tumagira stablecoin kugura bitcoin natuka disrupted ona natuka disrupted kana natuka useless in fact yule usiye kale riwe leo wachijia mbeca cia kutu stablecoin ri uri ukagoke uri atiriri ndingithondeka mbeca atena stablecoin ici akorwo wina bata na kugura nyamu icio cia bitcoin ugathii uka invest mbeca cia kuko bitcoin ni tondu already wina currency ya bitcoin ni stablecoin na ni nwereto internet dollar kana internet dollar kana digital dollar koguo kire ndirera andu ri abai muthome uhoro wa digital dollar or the stablecoin mu understand tondu maundu mara mukuona in the next 3 years mutiri muona financial system ya thino niguo tuikirie ri tugicoka kuri muthuri uyu wetagwo Mwaura tona Mwaura ngwiciria no kiuma guku nukucokeria ngatho no woheka hari maundu maingi tau tugurathite Singapore ndikubatara guthie bengi ngue dollar physical kubatara just a wallet uko batara wallet na ikoro riu tondu ni mabiria gwitikaniria na mawatho ri ukora bengi yaku ni kuhingura ka wallet koguo ri ahingura ka wallet ri ndukina stablecoin wathi na kuria kugindo agiciruta na ekore orenda nacio it is as simple as that the dollar yatuika digital. Mwaura atajira atiriri as a businessman ndeto icio ciothe waigua eciria ati first of all it is not a very shocking news to me because ni kaundu directly ndakura tuna ofisi ya America kule wetagwa Georgia Atlanta kule ni muikona mundu na farifari gucia ni guceraga everything is a card uthia na card you tapaga ugo you tap kana ukaingira thimu-ini yaku thimu-ini yaku you transfer all the dollars that you have already make it maundu macio
already area financial systems cia onejaka ni ndari America ri ndihuthagira taureke tukaguthie America mwisho wa mweri uyu ni kubatara ukua dola farifari no ndikiri na account ira ndirahuthira na ndiabata kinya ngwe kinya gakadi gako ndiki o thimu tu arabatara thimu kirega tumagurio I transact tugiciria nginyo gudagitari arauga ri hora miaka 3 igukari riu niki kirathire na mbere about 2 months ago 1 month ago at Safaricom muno ni Vodacom muno no nginya mangenyitana na Starlink in Elon Musk omenye muthe muthia gwikirwo ma mask gwiko nduthia kwa gutina network tigu kati uthia kinya internet no nyamu ya Starlink ri umekera kabuti wathi muciire ira kore gicagi Elon Musk ono ko ikutugira ka desert tondu irahuthira satellite turanyitanira nikio Safaricom through Vodacom na all those kind of things manyitanira andu ariku tondu this competition is too much na matihona no collaborations riu no nginya mangira collaborate niguo kinya muthuri arigatirira M-Pesa ni singi ciothe ohoro guthondeka digital tora it is not if nireu it is when but it is now and because already kinya thirikari ito ko iranda maundu-ini maya itengeretie kinya kahitukia mawatho macio tondu irona waugo horo ikie bashu asset tukwako yes urakihitukirio watho already ni marona atiriri if you miss this you miss here Kenya ni kuri andu oge muno na turakinya exchange watho cio kandi ni tamara urakonguciria exchange cio no cia tetire ndo ni hena exchange ci hau nacio ukoro cio cia gucenjagia mbeca ici uguo hari watho-ini ucio hari watho-ini ucio otaisia ajate no ru mwagura kwa tukata na no igwa kaundu ndagitari agweta ategwa ndona mane thini wa thirikari matigathake na andu toguo igate manipulate currency ndo inflation tondu andu ni meguthamia indo ngurikana Trump na ageretie muno kuhinga apps cia andu aria maratumira oro igire remittances kuciria ni kiondu na ndeto ici cie kuria Minnesota na nya ndeto ile gati na mbere ni maundu mariku maya mabatie guthie na mbere niguo andu matikambiririe kurira ciringi tondu guciria no conversation yeho ati no nyue maguta no ngure kindu itegutumira ciringi na no hote hiona kurira igoti ungiathikiririe mucemanio uria wari kuria Ruto amekire presentation yake kuria African Union mucemanio uria kire na the reason mucemanio uria aririe horo wa gukorwo na currency ingihota gutumika all over new financial system yes ugu niguo Ruto aririe athire ka presentation yake no ngiundu tokanya mundu anyite thimu yaku arore uria Ruto aririe muthenya ucio president witu iratwarana no guo ndagitari arauga thaisi koguo ekiandu meharirie right now ati nitugutumira currency igi tigino turahuthira ya Kenya tondu why am I saying that ati Kenya ri igiothari toria githungu kana economic term our balance of trade is skewed nikuga ati indo iria ithuĩ turagura na nja ni akuita maita matatu gukira indo iria turatwara na nja balance of trade nikuga ati hari murigo twagura China wa milioni 3 ithuĩ kuma mabũrũri ma nanja twagura indo cia milioni 3 no turabatara dola ni atugura milioni cigana 3 no ithuĩ ri tumatwaragira milioni 1 koguo no urabatara mbeca cia ũrĩa muno koguo ithuĩ ni turabatara dola icio muno nituranyitanira hau so where we are right now digital currency ugu yukite thaisi ya dola Trump toni amionire kunene muno kugu ndagitari arauga ri ni muhuri wa biashara ai it's a businessman niko ndakwira tiriri I think Kenya governor atu ina ori nibodi ko mari business people at Trump like umuthi Kenya oikontwathie na Kenya twibere thi mabũrũri mangĩ wonete Kenya twibere umuthi gucenjia kibande giaku na not kibande driving license ko register carbon ndibatara kuma hari uri bathoro wathi Rwanda ndirathi Rwanda no mabũrũri me haha metagwa Zambia na Kenya ndiko kiaria muno mao Tanzania ri ngiciro rwao Tanzania mahana ata twibere kunene muno technology mbere yao no ngumania twibere yao
wathi Tanzania from the government services ukithiko services na ninguga sector ile ni joy oro wigi maundu megi real estate maundu megi horo register makambuni maundu ta macio guo the process is seamless ona Kenya that is ntogeretie muno we are coming seamless no akinya kura Dodoma kana kura Arusha kana Dar es Salaam Dar es Salaam okay kuri ai no gutire mundu ukagwitia bia nigetha guteithie gwikondo ni agota nimekuigucia ka kuna timeline okay kuna ni kule timeline waheana document yaku thaici yuko hega timeline for yoko kinege ndiko kuno ginya something ndio gwetha ati no ginya urithie gukiria athuri no ginya na muno thirikari nene by the way ri maundu mau ni yeguteire muno guku Kenya mathina maitu matire national government thaici maya maingi kuti ni kuti mathina maingi mekuria county Daktari tondu ndakiona timu itu ya uge na marekia gukinya ri he kaundu wagwetete kuri ciana iria irathie na mbere igatwirora uruigia te maundu maria tukuona gatakati-ini ka miaka 3 miaka 5 maundu ti maringithie one atona mawira kindu 70% muti mamenya kana mari kutukuta 2 hari mwana wothe wi university kana mundu wothe wi college amenya hore ya artificial intelligence ya kurathia na mbere so that is the marketplace ndukia address ya doa ndo niguo makihota gwituhe chata ya atene bathomire tugithie na mbere no radimitwo kuria gwitagwo Kirinyaga kana kuria kungi kana ureka history uregi STEM utwena new system ya githomo ngucia turagecenjagio ndigikuika nĩ megwicenjia hindi ingi uhoro wa ciana kuhatithio thoko ndagitari ati ni CBC yetiana cia China ndionaga marathondeka robots nete no horo iginya education system ikuru igitwarana no ria thi irathie na mbere toguo ugire ati Singapore makinyira andu makiuga ehe githomo iki gitira tuteithia tuguthondeka githomo kiratwarana na needs citu ndagitari ngwiciria ndiritu niyo ndironire maundu ni marathie henya in fact goko nikuo maundu mathiaga horo ati goko ni ithako turi nario na hena area igire andu magie ni kurora muno ni imwe ni auga horo wa artificial intelligence iraingira kundu guothe nginya real estate nginya kuria kungi guothe maundu maingi muno megucenjia iria ngene iria ndari horo wa finance ndu ni mbeca no nginya twari horo wayo te mwana wothe ureka BCom ndia muiguira la muno kana business course especially BCom finance tondu finance ya tuthomithagia university traditional ni hari ni traditional agikorwo riu haha ni ho thiriri ni gukwira system nginya itu ya githomo ni yagiririe ni gucenjia na twambiririe ku bring in maundu maya kwialaini na maundu maya wega niki ciana ici citu ri ikoro ire kindu twitaga competitive totale uri tuturatwiraga ciana haha ti maira mara mukaruta ri matire marathondekwo value asset bill ri thindi akirehe value asset provider mawira meru miji ti maira wagie ni gukorwo giciria uri me ko mutari mawira mariku macio ithi tira ma mpesa ma do ma agency ma agency ma mpesa no riu ni ma value asset na nyamuta icio riu macio ni maira meru mathondekwo ni system ya finance gicije na riu macio ni mari orona kwi mangi mekwiyumiria kom mangi manene muno mekwiyumiria system iyo ni kunidi ecosystem nene muno tau no ira mwana data entry no de mwireke data entry nwacoke athi na mbere na kumenya uria angihota kudiru na data tondu mwaura ni ekunidi data scientist ukumuteithia kumwira atiriri market ino ya real estate ri irorete nako na agitumira data iyo ri ni ati angihota guthondeka mbeca nyingi ndigwiciria mwaura riu ni wagie ni gukoragwo kiandika andu ni ura meharaihu kana meathaka wagie ni moka ukamba ukamuria atiriri na on top of thaka uyu waku ri data eno dina customer 5,000 kana 6,000 kana 10,000 ni ate ndingithondeka mbeca mo na customer dina ndingikuhe data eno ya customer yari ati uthaka ni mwega no ti uhoro ndingikuhe data eno ya customer dina o haha ri ni product ingiri ko ya real estate urona tungikatia uga gaps tungithondeka nayo mwaura agwituika bilioni yo haha na ndongereire nyumba ingi through the same customers you can na basi yao na data yao ndana kwira wite andu amariria andu aku no athoma mothe
tukithii gutiri haicigo cia kucia mwisho Mwaura ingiuga first turorete thiguku ya mwaka uyu irari na challenges cia mwaka uyu ni na challenges cia guo mawega maguo na maurito maguo nijui kwa na maurito maingi muno especially rates cia bengi ni raimite igakinya 20%. No ndacokeria kinya thirikari tu ngatho tondu rate ni ciharurukite ku batho rikinyete cigana 12-13 ko oh yes maikoroketie akorwo wi hau na no wakombete mbeca na bado nduracenjerio rate yaku thiwe bengi yaku magucenjerie tondu Central Bank ni harurukitie base rate ndakirwo ni marako bengi marakombana na 18%. asa zinu ukora rate ni harurukite rate ni harurukite ni mundu ahota kinya ku negotiate 13% maybe max 14%. Okay. Kongo eho onoko mundu aro kuringana credit score ya mundu akoto iyo ko ke behave. Okay. That's number 1. Number 2 adu ni makoletu na uru wigi muno ngore-ini ciao makaguthi na mbere tondu mundu akanyitwo ni marakara matukuya uru wigi muno ukanyita ma families ni totorete Christmas ni no ngore we hau inuka thimwananirie ku kwanyu muci tondu muremetwo ni kudiru maundu makwanyu muci mwamatulu mudiscuss go ni itura muturanetie magoti-ini kanitha-ini no gucambania mucambanagia mukirega kuiguithania na kira moranirie mugunda wagu kaguo ona tio wagurite ona ti thongo wagurite ni gukaguo nugu murarwira thaici. Number 2 mukorania biashara mwambiriirie igakinya handu no mutiandikanire biashara yo muraruta na mutiandikanire no ndimuri na gitio andikai miandiko niko wi muthuri na mutumia andikai ati kungikinya guthiuri ugathia atia kungikinya guthio mutigakinya handu ati mukagwithia kambuni nene ni undu wa mundu manyu domestic issues ena wi hau mwanake munini ethamenta etha mundu wa kwaragia nake njiraga andu mundu wari mundu muno witagwo Paulo no tene tagwo Saulo ari mundu muno na gutimu ndwenda kuigwa horo wake but Paul ni abataraga mundu mwe ungiaririria wega wake ige na mundu witwo Derito ni mwega. Saulo mundu wathi kumwarira kuria na gituka mundu mwega muno etagwo Barnabas. Muthenya waku muthingi kuria tiriri who is your Barnabas? Okay, thank you muno. Ona thina wake muri ithu ni ithu Barnabas tugitiriha no na jehia Kenya ndukimutaithie tu uhoro wigi stablecoin na digital dollar tugitiriha ni gutoinuke. Okay, jele andu maberie kwiciria uhoro wa nyamu icio na ndimere tariu ndaigwa maura ugo uhoro wa bengi tigana nacio nyamu icio nacio kandu ni currency imwe thine wa thi uriko wa akora guothe urenda ko ndukana no ngombage ginyanja tariu acithe ndona manyitana kanyamu marakara makofithia mbeca nicio marakofithia. It is as simple as that. Koguo technology mweterere cike ate so ndiko disrupt niko disrupt muthome na mu understand na mbere ya mundu wa university hari kindu akamba agathoma na aka understand wega ni kindu gakiyobia ni mikora tondu ni kuingiha ona ku by the hena nyamo itaga anga binary umitaga ate nyamo yo eriko ndi kane binary kane hena mundu ni ate ocia icio ni platform cia nyamo icio cia go transfer mbeca icio go mwana ikoretwo igitu ni tayari kwimwe etagwo gwe Binance gwe Coinbase icio ni matumagira coin ari amekora mekora yukaga igathondeka cia but Trump coin ni turaga na melaida nga coin riu icio ri iguragwo na stable coin utaina digital dollar ndungigura icio kogu wina dollars riu bia ici nicio irarehe thina. Okay, tondu cia tuika legalized. Thank you muno. Tumana Mwaura Akoge ni muhuri wa biacara no murata bitu nyona ni guko na ajera ate mundu ethe sponsor ugo sponsor kana mentor what is sponsor this sponsor a mentor utari na wiru men ni muno kigo kia Ngai mundu edite Ngai. Thank you muno ni horo merenda tingi ndagitari
Kavata ndagitari Kavata na muthuri umwongerere King'ang'a University guciria ni riu no qualify kiganjo kio umuthi no wahituka umuthi utonyo kuria ucemania na oge agi Mwaura Koge muhuri wa biashara kuria kaboni ugiretagwo na ndagitari David Kavata Kirinyaga University na mwathite ni undu wa mwametaga te platform mwatulite Opesha na aga edutech kiki mwena Timson maundu macio mothe ni wega mundu wothe utonye uone na kuria thi irathi na mbere thiini wa bururi uyu witu ithagumia ritu reke njenjie ringi Aroma 12 na 10 12 na 10 Aroma 12 euga endanagai mundu na uria ungita andu anyi na umwe na muheana gitio mundu na uria ungi na Isaia 41 kamuhari ga 10 ruga atia tigai gwitigera ndi hamwe na inywe tigai komaka amuneni Ngai wanyu nende mumagiriria nende muteithagia nende mugitagira na nende muhonokagia ndungigwa maundu macio tika thiini wa taraitwa yake muri hwaine tuko turio nawe o ringi kuma thaa 4 nginya thaa 6 thiini wa taraitwa ya ukera tugithie na mbere tu turoigire wako gwe kindu utakaga inoro ni horo wa kunorwo ni horo tu wa ugi utiri kindu kingiri utwendagia no ugi kuria kungire ni mukikira muguraga ino ni thoko mundu ekwenda kiria ekwenda mugena muthenya mwega na tuthie na mbere kuhanda miti no muno twauga mazingira biashara uhande muti ugikorwo gikuhe kindu na muno kada fruits wage homa ukala tomatunda handa to ni wokaria tini handa ba no ni wokahuthira no tini ugena muthenya mwega